Riu ri maitu ni aria maitu ni aria finally. Maitu ena marakara maingi muno na ni akiheanaga scenario ka uria mwari arakoretwo agicommunicate nake na akamuonia ti mukenu kihiko-ini kiria ari na akamuonia ni ta kuri na bara na akamuonia ni arabagio indo ciake nigetha mwanake agakigure marori. Na maitu ni anarrate uria mwari amwirire uguo ena marakara na uria amwandikiire message na agicoka akimitharia. Uguo ni kuonania muiritu uyu araturite fiu endete maundu make kumahitha, amaige me nduma-ini, amaige mahithitwo, ahithe muthuri uria ndindaga ngimwira guku. Na ni ndiramwirire video-ini iyo ingi na no ngucokera kinya atumia mugie mutwe. Society iria twinayo yendaga kwamukira mundu tondu ni ari muthuri, ikenaga riria araigwa ni uri muthuri, family taguo ona kanitha. Kwoguo airetu aitu mahikaga magatura gikuini makiririirie mwaki, maikarire muhumu hiu, mundu aheage akahinga matu, akahinga maitho, agatua gutiri undu urathi na mbere. Riria kianjia kumuramba ri niguo arambia kwaria, arahurira nyina Emaju. Nyina uria arahurirwe Emaju ri aikarite ciaro ariage maisha na giciko kiria kinene, ona ndanoka mathiko ma mwari ararira. Riu thaici ni hindi depression ikumugutha na nie I am very sorry about this whole story. Tondu this is a story I said right from the beginning. It's going to be very complex and this is a story that will attract a lot of things. Na riu ri tutikire na wa gwika tiga tukibod tugithikiririe tondu agikorwo nginya ni guguthio igoti-ini, because this is one of those cases I would love to watch. Ndirakiririirie ngakira tondu uhoro uyu woirwo ni asenene thimu cia ruhuho nio maratuire maragia guku bloggers guku TikTok, ukarigwo interest yao thiini wa uhoro uyu niki interest yao eri na niguo makonete andu na magascam andu guku social media. Riria ndonire nio mena uhoro uyu ngimenya reke nyambe ngire, but I have a peace of my mind. Kuringana na uria mami aria ri ndamba ndayuria atiriri, maitu niki ureka Maju? Waregire ku demand niki uinuke ukiothike mwariguo? Murenda kunjira gutiri undu ungiekirwo ona mathiko macio mambe marugame mwana ikare moshari wiki igere wiki ithatu wambe uthondekerwo maratathi uinuke? Ura protect uria gutura uikaraga Maju ko guikara Maju miaka ingi igana? Ni mbeca ingi cigana uguthukuma cikirite irio kiranirwo ni Uhuru na iria iraneanitwo ni thirikari tondu niwe ngiroire ciothe urere ciana? Riu niki ureka Maju? Nake mwanake eguku ni mundu mugi muno, ni muri muraigwa kiaria? Muri muona akiaria tiga maithori ma crocodile ri thiku cia mbere? Riu angikorwo arakoragwe broke ri ni hindi mweciria mbeca ici iraheanirwo ni thirikari na ici irarutirwo mathiko-ini nicio kurera ciana nacio? Angikorwo maroranagia na Beti, gukorwo Beti ni arahurira ithe wa ciana arihe cukuru ri, of which ni right yake kuriha thukuru tondu ciana ni ciake. Iguo niguo co-parenting ithiaga tondu ciana ni cia kanyari. Kiria kurekite ni atiriri, uyu ni akihikiire mundu ungi no kinya agikare no uyu niwe muthuri wake, no ciana ciena ithe na hau ni hega tondu ucio ni ekuhota guthomithia ciana ciake. At least I'm not worried about the education of the children. Ciana no iguthoma, no riri ciana ici mutirona ni kuhuguyu hakiri, mutirona cigukura ci traumatized ni maundu mariro na social media, mutirona cikaigua ng'ano ici ciambie gwiciria uria mami wa wekirwo. Thaa ici ni ku brainwash ira brainwash pole pole cikionagio ciike video cia kuonania uria ithe uyu we mwega, ithe uria ungi ndari araneo o she confused. Ndaigua shosho akiuga ati ciana aneo aikare nacio. Shosho maisha maria monetio ciana ici ma high life ri na international schools ri na shopping in the malls ri na traveling ri ni ukuhota? Ni cigugwitikira maisha macio? Ni cigwitikira kugua kuringana na maisha maria maronetio? Shosho mwari gwaku waneanire ID yake niki? Waneanire ID niki mwanake agathike muka? Nikio waiguaga kinye na hinya waku agathikwo agateo keno? Waneanire ID handu ha udemand uke mucie kana andu aku mamuthike nigetha nginya postmortem mudemand muneo postmortem? Riu ri muiretu ni athikirwo ni hindi ura demand postmortem to agithikuririo mwarekiria athikwo mwanake akiwin every battle. Kugwa keri ndiraigwa ni kwiritu a Germany chef adi maraikara
nao makirũĩrĩra ite icio na nĩ ũrona me thirikari-inĩ koguo gĩkĩ kimeenda hii imeenda Agĩkũyũ aitũ kaĩ tũkohĩga rĩ nĩkĩ kaĩ tũkohĩga rĩ Ngai kairĩtu gaitũ kahikĩire yellow gagĩkirĩrĩria nĩgetha society ĩmũhe validation noguo nĩguo atumia aingĩ gũkũ mareka andũ aingĩ me kĩhiko-inĩ nĩgetha moneke makoragwo marĩ ahiku o rĩrĩa ũramenya ũkirĩrĩirie ruo mbeca ciakwa iria ciothe karainaga nyĩmbo nĩcio karaneaga kĩmũndũ gĩkĩ gĩkagũre maroni marakuaga gĩkĩ kĩmũndũ kĩracorete wega biũ na gĩkamenya wega biũ gĩkoima gũkũ gĩgĩtongu na ona niĩ rĩ ndigĩikara ndĩ mũkĩu gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũrimũ-inĩ mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũikaraga mũũgĩ na nĩ ndĩramwĩrire warega gũikara wĩ mũũgĩ ũgacanũkwo mwena ũrĩa ũngĩ tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ũkoragwo wĩ mũũgĩ thaa ici nĩ tũtige kũhenio andũ maraikarania nĩ love ciathirire tene andũ maraikara magĩthomanaga ũkĩoyaga kĩrĩa wĩnakĩo umĩre ta wĩũrie mũndũ ũtũire Maju atwarithagia marori okire gũ camp Kenya for what okire gũ camp Kenya atoĩ ũrĩa oĩ nawe ũtũrĩa ũhenagio nĩ gũtwarwo Maju o ta kĩcirĩ kĩa Catherine Wambui ũtũrĩa ũhenagio nĩ gũtwarwo Maju koguo kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũka blackmailwo ũkamũnengera nĩ mũndũrũme ũcio agũtigwe mũtongu tondũ ciana no igũgĩthomithio nĩ ithe ciana nĩ ikurerwo nĩ ithe ciana itigĩrĩirwo mahiga no family ya kairĩtu gaka ĩgũtigwo ĩtarĩ kĩndũ tondũ mwanake ũyũ no win battle because the moment he went kũhanda ithĩgĩ kana process ĩyo athire kũmenyithio mũciĩ na aciari makĩmwamũkĩra ĩyo nĩ process ya kuga nĩ ambĩrĩria the dowry process ekũhotana cira igoti-inĩ wega mũno and this will be a case to watch tondũ rĩrĩ Betty we mwenyewe aroigire wega mũno atĩ Kanyari nĩ acokeirio mbeca iria okĩte kũhanda ithĩgĩ koguo nake ndarĩ mũgũre ithĩgĩ nĩ rĩacokirio na nyina nĩ confirm atĩrĩrĩ ũyũ nake nĩ arathiĩte kũmenya mũciĩ na agĩthiĩ na igongona rĩarĩ inene mũno that is a beginning of a dowry process kama mnajua maneno ya koti this one will be an interesting case to watch I am telling you the truth tigai ugo mũretana atĩ emotional battalion emotional no kinya tũthiĩ emotional tondũ tũkĩrĩ andũ no ndĩrakwĩra ĩno mwahotana ĩno nĩ Ngai mwanake ũcio ndakirĩtie ki nĩ mũũgĩ ena mũndũ ũramũtara ena mũndũ wĩ kwa thirikari ũramũtara akamwĩra wekira ki you're going to win everything nĩkĩ we nĩ ũrarĩ mũthuri wake rigari koguo nĩ ũramũthikire kĩbandĩ gĩaku nĩwe waneanire kũrĩa mocarĩ nĩgetha tũthiĩ tũkarute mwĩrĩ mũgũnda rĩ nĩ ũkuga nĩ tũraiguire brother yake akiuga wega mũno atĩ nĩ atopire up koguo nĩ wa weri nĩ tũraiguire wega mũno brother ya Betty ikiuga nĩyo yagĩrire Tash airport koguo mũtingĩcoka muge ararĩ gũkũ Kenya brother yake oigire wega mũno niwe wamũgĩrire airport ũtukũ ũrĩa Betty akuire so niwe wathire gwĩka maũndũ mothe process yothe na niwe ũramũthikire it will be a very interesting case to watch because he's legally married na atumia nĩ mũkũgĩa mĩtwe ona tikaba ũikare wĩ single na ũrĩage kũrĩa ũrarĩa nĩ ũndũ wa twana twaku nĩ ũndũ wa future yaku nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na andũ anyu mũrenda muonagwo mũrĩ ahiku nĩ mũrakuo nĩ mĩraũ mũrarĩrĩra ma V8-inĩ ona we ũngĩkĩgũra V8 why not kaĩ Ngai ũrĩa wĩ waku Guy let me tell you Maina this will be an interesting case to watch and I'm so sorry to this family and to the children.